Akiaria hindi ya kurugurio kwa insurance ya andu a ithukuma inini, murugamiriri munene wa kambuni ya CIC Patrick Nyaga ni agathiriirie onjoria a biacara nini bururi-ini, akiuga nio manyitagirira itemi rinene hari ukuria wa wonjoria na guthondeka mieke ya mawira. No na kuri uguo, Nyaga ni oritie onjoria aya kuhimbiria mutugo wa kugatagira biacara ici insurance gucigitira ni undu wa rucio rutoyo. Magure insurance nigetha makahota guteithika riria maundu mothe maria mangikorwo makioneka, na tugaga atiriri maundu ti ati matikoneka, uria thina yumbitwo maundu no muhaka makone, koguo ni wega kwihariria riria maundu mau makoneka ri ugakorwo wina handu na insurance ingikuriha. Riri gukoretwo na gucenjukana kwa imera kumana na ucenjia wa riera, ona arimi ni marorio kuoyagira mimera ona mahiu mao insurance niguo biacara ciao cia urimi cigetiria imera njuru. Nyaga nyingi akiuria ona andu kiumbe kuoyaga insurance ya ugima wa mwiri, akiuga ni kieha kuona utonga wothe wa family ugithinikana hindi ria ndwari yoneka mucii. Koguo no encourage andu mathie na mbere kuoya insurance, na insurance andu mangienda kumemenya wega ri wi wika ri ungiganwo gwicokeria biacara iyo ri ni ukuremwo, no mungikorwo muri aingi muri he insurance ti biacara ciothe iguthuka, ti andu othe mekurwara, ti ng'ombe ciothe igukua. Koguo ni tumaga riu twahe andu insurance iko i uhuthu kuri handu acio, na insurance principle ya kuonganiriria risks citu kiondo kimwe ni tuteithagia kuhota kuriha mundu ucio wakona thi. Mubango-ini uyu CIC irakinyira andu a ikiro ciothe kurutia aria a biacara cia thi na cirethegea o nginya andu kiumbe a cibarua nini na matari na misara ya o mweri. Gerifotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.